Tigithie. Okorwo koguo ni ndu wa Kiambu ri. Yo kaunti na hurana na mathina bayo. Tafadhali. Acio be kuhurana ba njoka kaire be thutha. Inyu mukirana na theru ri. Ti theru ithu twari horo igi mai na darasa. Theru no cia kwanyu. Isi mai na darasa. Niguo. Theru cia gwagikama. No muranga sawa momura wa kwa wakiri bure umwe simbi wari nikuo riategereire nguo no ri guku reke ngwire kiharo actually reke ngwire tondu urasarire ni yaku yo ni constituency yaku agiro ko kiarira ria wega kiharo ri anyway wewe mukora tumureke maundu mariku ndena tobe turikiririe ndeto cia na Faris na nigetha tukorwo tukiuranira njongwa na utongoria wa kuria Nyandarua county tumenye tukorwo twina deputy speaker wa county ya Nyandarua nigetha twarire maundu matiganite ni kuri na matata ma MCAs ni mairo ni makurorerwo ndeto yo no muno makiria tukifocus na budget tumureke nginya kuria macinani andu maroiga atia ni raikara president deputy president akoiri wakira governors ti ate moigwa roya rwako na inyu mukambiriria mwimenyerere-ini tondu inu engegwa ona inyu mbeca cianyu ciha then ni tukuru tukiaria uhoro wigie ona mieriteo thiini wa kuri governors na kana thiini wa thirikari cia matura ni mari na itemi ria gutema hari kuga uria twagirwo gukorwo tugithondekerwo budget kana uhoro wigie finance bill ni tondu ku ni ku mbeca ciumaga igatha moli mweri 15 niguo budget igakorwo igera no hold on nikira negwo no gucokio ringi kuikate billion negwo ni guthomo ria keri igathomo Thursday ni umuthi yes it's true today mo irathomwo mu kana ni maticenjetie ni tukumenya kiria maseke mauko macenjetie azini muthenya nducenjetie giathi no umuthi gia guthoma no umuthi tondu nona gutiri na matuko na haria tumite mitaratara yothe ni rumireirwo tondu ni undu koragwo kihuthira mitaratara nona riu turari kwa public participation actually ni mahingitie matacokia maria magikorwo magitacokia iguru rigie tungigakinya riu haha guthie kumitua watho koguo muthenya umuthi tugo tukigure guguthie thiini wa bunge ya bururi koguo rucio tugakorwo twina maingi ma kwari iguru rigie budget kana finance bill ni ngatho muno kakimodirie tafarira njega mugithi na bena ukirunga Uteti no togorisho ni mundu gwitwo Maina Kihumo na harikana na ndigediete haraya na gotiga moko-ini make mega agithi na bena na gukorwo akimutirithia nigetha otogo wakiuga twarie maundu matiganite megie county ya Nyandarua na megie bururi witu wa Kenya no ihinda riri gai kuririkania ugenda kwaraniria na ithwe Kameme TV Kenya kure mwena wa Facebook Twitter @Kameme TV Kenya na ona ndumiriri nguhi SMS kugira ni 21182 tuhota gukorwo tugikinyitanira tukiri ithuothe na ni ndigethiete haraya tundu muthenya wa Thursday nigo tukona maundu maingi ririkana ginya no tukoragwo tugikihariria kiria tugukiruma wa gatagati nigetha tukorwo tugikimenya ni ate no kwa ihinda riri ikereka ni ria kayuka ruriri tu telefone mundu ugwitwo Maina Kihumo nigetha akorwo agitumenyithia bururi urakigariura atia na Uteti no tongoria ugikara atia kugo araniria nake gawitiga moko-ini make mega tuko tugitirithania na kikinya gwa ikinya no tugukorwo gikeraniria na ithwe ikereka ni kayuka ruriri ni mwari wangethe nikambe gutige moko-ini ma Maina Kihumo tucoke tunane kahinda atakiri kuraihu. Gatho cia mwanya thengi muno makiria tuthiete wega muno makiria kau ni kairi tugakuria Runda nonsense mwari wangethe no kigwa Kiambu ikarite yefadira kedi yari Kiambu ate gutira ikarika the noise kiria bad gutira he kohoro maundu marehete thina Kiambu Faris maundu marehete thina gutira he kohoro kabisa na ndikadiro ni ndeto ya guturwo thini wa bunge ya bururi aca ndeto ya gutwarwo thini wa bunge ya bururi Maina because kuthaici kwina maundu maingi muno mabata mangikorwo magitwarwo thini wa bunge ya gibururi ona athungu aria meguko acio raigua mokite haria ri mangikigua ati priority citu ati ni gutwara direct ta icio thini wa bunge ya bururi ri no marigwo kaina our national conversation ikoragwo very consistent of what na ngauga gwiciria ni generally Kiambu neyo ina problem kidogo tondu no ngithikiriria ginya our senator akiaria ni uraiguire riu twi maundu-ini very serious and he is talking about public
Public Holidays Amendment Act we ugakiona hau Maina no turogomia na no ituikaga ciathua ndongoria citikinyagira nyeki Kiambu niyo ikoragwo iri gateway ya Mount Kenya koguo Kiambu ingithua you can now imagine the rest of Mount Kenya uri gukorwo ihana ni twicokaniririe na ngwiciria hena kindu kimwe ndirona atongoria ta maraga ni maraga andu akumerania atia magirwo makiaria no thina ukaga riri Maina because for us ni tumirite riu ta kuria gwitu Njunjanie ni thiurukaga nginya mubunge wakwa ni ngumwandikira ka message ngamwira uria guku ground andu marauga ri matirauga uguo rauga tiguo marauga koguo no nginya wicheke ure ukiaria uraria wi mwena wao ni tondu tha ici andu marauga kwanza kuria gwitu Njunja maundu moka ni maundu ma finance bill na maundu ma taxes kuri aria marugamite mwena wa Ruto na ni kuri aria marugamite mwena wa andu so MP ni arenda akorio we rugamite mwena uriku na tukiri horo yi magoti Faris we mwanake munini na ni turamenya wega bururi undu ungikara utari na magoti na kiuria kiria kiroranio ni ati turona ringi magoti tamaroka muno then ni ati atugugika hena miario kuretwe kiario ni atongoria megitini na makoiga haria tumite kana kiria twakorira bururi uyu uria twakorira bururi uyu hana wari kibege na uguo ni kio ringi turabindwo kuoya measures dito niguo gutigirira ati ni twathinga marima maria twakori na makoiga tutirenda gukomba ni kio tureka uria tureka nigetha tutigathie na mbere na kwenja irima nyambe njuge atiriri Maina administration ino reke njuge tondu no wega gukianirira gukira atongoria ma that ni makoretwo magitumira maheni maingi muno na nikio nginya andu tha ici haria makinyite matirenda nginya gukorwo magitikaniria nao tondu no uririkane Maina riria marauga ati bururi uyu maukorire we gibege na o riria wega ni tuwi ati Supreme Court yahetukia ati mundu gwitwo President William Ruto na mundu gwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua ati niyo macinda githurano ni tuwi wega few that after 2 days official mundu gwitwo the Deputy President elect that is Honorable Rigathi Gachagua ni andikire requisition ya kuhewo 1.59 billion iria ciagire hindi iyo no ni atumeirwo milioni 500 Maina waigua beca icio milioni 500 that is a half a billion riria waigua ungeigua indo iria beca icio ciagorire ukoria atiriri bururi wi gibege ri no tutumire milioni 300 kugura ngari bururi wi gibege ri no tutumire milioni 200 ku renovate office so tukakiurania ciuria icio na we ni ukuona maundu maria mokite thereafter ati bururi wi gibege MPs no kuyongerera mareyongerera mbia bururi wi gibege mundu gwitwo official ya president deputy president na office of the prime CS no kwiyongerera mareyongerera mbia ni tuona umuthi ngathiti-ini koguo tukeyuria atiriri andu aya ni maratwira makweli ni tondu angikorwo ni mamarugamite na Wanjikuri some of these monies ciagiriire gukorwo cigithie mostly kuri programs cia guteithia Wanjiku ku make sure ati ni cia mucushion kuringana na the high cost of living no Maina riria gugutwika ati ni turerwo maundu macio haria TV-ini ni turerwo atongoria ya marugama ni maratwira gutire mbia no in the year deeds ukona kuria marongerera mbia ni tondu makiuga matirenda gukomba Maina ri reke njoke hau ringi njuge atiriri ona hau no maheni ni tondu administration ya the current president William Ruto ikombete mbia nyingi tha ici twerekeire gukomba by the way trillion imwe na icio ni mbia nyingi nginya gukira iria Uhuru akombaga inania remember this administration ndiririkia nginya mwaka wa office koguo ri ni kwenda matarenda gukomba ni ku overtax marenda gutu overtax kana ni atia because all those things kuringana na uria marauga o marahunjia mai no tuona makinyu kiria maranyua tutirona ni mai kwaria ma ni kanyamu kangi kena rangi ungi different autia kawaini na ithio no mai turatheca ugakiona riu nona hau ni ho ararehera thina Maina because ungihenia andu mahenie then nginya riria ukaria horo wama no ririkane ka story karia ka nderia kijana yaturaga yugaga kwina ngari riria ngari yokire kiamari andu makiremwo kumira kumiteithia ni tondu ni mamenyete ati uyu no mundu wa gutinda agituhenia
riria maumira magakora kijana yo ekamathekerera and that is what is happening in the country right now ni tondu riria tuuga ati maundu macio mothe then tuoka haha uguo ngathiti-ini twathoma maundu maria marathie na mbere especially in the country ati andu aya no mbeca marenderea kwiyongerera yet ni maratwira bururi uyu wi gibege turarigwo atiriri kai bururi uyu wi gibege mwena witu na mwena wa wisawa maybe ni ta issues ireko tondu wi mutongoria wa mbeu njithi kuria thukuru wi mutongoria wa arutwo ni ta maundu mariko ni proposal ta ireko maybe ono korwo ringi dikino muthenya nduri uratuka ni ta maundu mariko maya ono na marahinyiriria mundu muno kana mbeu njithi muno tukeri horo ingi mbeu njithi na nete kwagirwo gukorwo gugikwo ni tondu no nginya turirogota igoti tondu ni kurikana mwa wa Kibaki ngiri atiriri akurihe igoti ni kwirugamirira na nigetha tukirihe tuhote kwirugamirira ri then niko guku toirwo kuri tukifocus na ku tondu tuga ati horo wigi mbeca cia nyumba tukoiga ningi thirikari ni yoka muno horo wigi 16% VAT tukoiga thirikari ni yoka muno no thirikari no enda no na budget ona ni kuongerereka ti kunyihira nyiha then ni atia ni kuyagirwo kurwe gicerehura gwiciria wa mbere Maina angikorwo unginengerwo kambuni ira hathara kana ukore kambuni ihofaneirio ni mathire ndungithondeka budget nene gukira iria rari hau mbere. That is common sense ni tondu mbia icio kurutako ni kuthondeka uramba guthondeka no riu warora nginya budget iria ithondeketwo tha ici Maina ni more times ya guka guhinyiriria mukenya mbia ici tutirenda gukomba World Bank niyo ni waigua ni atuikiria mukana uhoro wa maundu ma taxes ni ngeciria data a young person that some of these taxes na ni ndakwira itha riu twahetuka Maina ndakwira ati mukenya wothe nginya muyuthi uria wi kuria ground ni wajibu wake kuriha igoti no riria igoti riri nario rioka atengerio ta muithiki wa kuiywo hau niho thina urokira because we don't have a problem with paying taxes Maina na ni turamenya ati kuriha igoti ni kwirugamirira no riria magoti maya namo matuika maneneha muno some of them matuika punitive ni tondu reke nguhe an example I will give you an example na mundu uria wathi biu muyuthi uria wathi biu gugituikaga niwe waroragwo muno watu ya bodaboda Maina andu aya makigura nduthi ici ciao ri nduthi yagireire kuma around 140 nima no riria marenderio tondu gutire mwanake wina 140 ri mathiaga makoya ngombo moya ngombo ici ri ugakora ati ni marariha pole na tha ingi ni guthiaga gugathuka ugakora ati nginya nduthi icio ni iroka ikagirwo ni undu wa mundu kwaga ku probably go submit bia iria agireire gukorwa agi submit in a week so na omorio ri tondu nie ne thiuruka ngaharia nao ri marauga ni uria uchumi we muru ati nginya bia icio itiraigana tondu no nginya ukorwo agi submit mbeca ici cia weekly no nginya family yaku irie we mwenyewe ni uraninde gwikira nguo ni uraninde kuriha nyumba koguo maundu macio mothe matukanio Maina ri you will see that there is a problem there now reke riu tukiuge taxes ici ni ciahetuka na fuel levy ni yatuika affected maguta ni mathie magana meri mundu wothe urathia kana gatuthi ciringi 50 ri ni ndakwirire ati vice chairman anjirire matire kuaga mundu ringi na 50 riu 50 no irari the least na ni ukuririkana kuri hindi nginya twakuaga ona nginya ciringi 30 igithio guo maguta riria mongereirwe igithi 50 so 50 ndugakuona 50 ringi maraugire marikuaga at least either ciringi 80 kana ciringi 100 uri urathia kwi muno andu amwe aria matakuona mbia icio Maina ri no gutiga maguti na nduthi icio anake aya nao ri mage mbia cia kurihaga ngombo ici ciao ici marihaga weekly na niho hau ndakwira ati Maina ati maundu macio mothe wa maroroguo mwanake ucio nduthi finally ni kugirwe ni andu aria mamakombithitie akina mogo na credit athaka credit finances moe nduthi ciao mwanake ucio wa mutiga haria kambi atari no ndungi areka tondu nduthi yo ni atwarite miaka yothe so what will happen to that young man na nikio marauga tigai gututwara ihenya ni turamenya it is our duty kuriha magoti maya na tutiregete but twatwarwo ihenya uguo turatwarwo ri nginya wira ucio turutaga mukona igoti riu rinini gutigokorwo naguo Taka twamukire report haha ya maundu mega mainie na uhoro wigie magoti na nigetha thutha ucio tukorwo no nyire gukongegwa woni waku iguru rigie ndeto ino ni report ya tuthite na mbere na kuharirio ni andiki aito yege mainie no uhoro wigie magoti na uhoro wigie budget ya bururi
Sure. Thutha wa gutabania ciikaro cia kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ũmũthĩ nĩ ĩtemanirie mũtaratara ũyũ thĩinĩ wa mbunge nĩguo warĩrĩrio na wahĩtũka ũtuĩke bajeti ya bũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024. Bajeti ya mwaka ũyũ nĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.679 na yongererekete na ciringi bilioni 300 ikiringithanio na bajeti ya mwaka mũhĩtũku ĩrĩa yarĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.342. The path of fiscal consolidation is the path that we have taken, and we have decided that we are not going to dig deeper into the hole of borrowing. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti gĩkũhũthĩka kũrĩha ngombo na maciaro macio iria thirikari ĩkombete, ciringi bilioni 850 ikĩhũthĩka kũrĩha ngombo, nacio ciringi bilioni 775.4 ikĩhũthĩka kũrĩha maciaro ma ngombo icio. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ĩno, ũrĩhi wa ngombo ici wahota kũritũhĩra bũrũri matukũ mokĩte kumana na ũrĩa ciringi ya Kenya ĩrathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka ĩkĩringithanio na dola ya Amerika. Is that our local currency continues, Madam Speaker, to lose. When our local currency loses, then this adds to the cost of the import, and especially this is bad when an economy is a net importer. Harĩ bajeti ĩno, rũhonge rwa kũrogota magoti rũtanyĩtwo kũngania ciringi tiririoni 2.57 thĩinĩ wa mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. O bajeti ĩno ĩrĩ na ihoro rĩa ciringi bilioni 663 iria nĩ inyihĩte ikĩringithanio na ihoro rĩrĩa rĩarĩho thĩinĩ wa bajeti ya mũthia ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta ya ciringi bilioni 824. Thirikari nene na honge ciayo nĩcio igairwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici, mũigana wa ciringi tiririoni 2.164. Mbunge igairwo ciringi bilioni 40.4, na rũhonge rwa magoti rũkagairwo ciringi bilioni 22.99. Ciringi bilioni 718.9 nĩcio cigĩtwo keheri-inĩ iria cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Bajeti ĩno yũmbĩtwo na mũthingi wa gũkinyanĩria itugĩ ithano cia thirikari ya Kenya Kwanza iria nĩcio kũgacĩrithia ũrĩmi, kwagĩrithia mũtaratara wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo universal health care, ũkũria wa biacara nini, waki wa nyũmba cia raithi na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũgerera nenda cia kĩrĩu nĩcio digital economy. Handũ-inĩ ha Kameme TV. Oh yes, thank you. No wega muno makire rivoti yegemainia maundu megie budget ni horo finance bill no tio turagithire getha twaharĩria ũrĩa tũkũrogota mbeca ici no akĩigua mbeca iria atanywo gũkorwo ikĩrogotwo nĩ trillion 2.57 na kwĩna mahoro ma ngiri kana bilioni 663 no mbere atucokereirie reke nyambe njaria mwĩrorera nigetha ukorwo gitwe woni waku iguru rĩgiĩ riboti ĩyo twakorwo tũkĩharĩria mwandĩki witũ na kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũgĩka kana tũgĩthiĩ ũrĩa tũragĩthiĩ kũringana na chair wa budget no igwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ũrĩa akorwo agĩtarĩria na no ukorwo gĩtwĩkĩria mũhwa waku kwĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana gwĩtũkĩra thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nini 218 kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na tugakwaranĩria nĩ kwendana no tigũgĩtua cira. Tukĩrĩrwo hau nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo twĩna thedi 1.2M no season ya negeranite 300 already na uguo ikereka-inĩ rĩrĩ nĩ 300 itigarĩte na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria nĩ kwĩtũkĩra kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 570 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jazz aikĩra 99 na nĩgetha ũkorwo ina kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300 paybill nĩ 570 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jazz aikĩra 99 na nĩgetha hatarĩ nganja ngoro gĩkũnengereria ciringi 300 nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ ikorwo ndũnanyita kana ndũnagwatia ikereka rĩa mbere wa ũkorwo no ũkorwo mũhotani wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ. Faris Jen, yes, tũgĩthiĩ na mbere no igwa gĩtũmi kĩa budget ĩno ciringi no ĩrathiĩ na mbere na gũte mathirĩ nĩ macio no igwa mathirĩ marĩa tũrarĩha nĩ maingĩ take nĩ maingĩ mathirĩ
about one wa kunyo kugurigia report yo twakorwo tukihariririo wa mbere Maina nie ndona mahoro maria twinamo na kuratuika mahoro maria twinamo thaa ici ne manini tondu ni 663 compared to 824 billion iria cirakire hau thirikari-ini ya mundu gwitwo Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta no ngenda ku explainira mwiroreri niki deficit itu hindi no iri nini ni tondu nayo taxes ikiritwo iguru KRA iratua ni kuoya 2 something trillion 2.57 trillion koguo hau niho maundu macio mothe makabithitio na nikio raigua nima twahota guthi gukomba bia nini no uria tureka kuhinyiriria mu Kenya igakorwo ati onake mu Kenya ucio ndari nginya haria twamutiga ndari nginya bia agitigwo nacio probably gutheremithia biashara yake koguo njuge ati we would rather turore uria spending itu yagireire guikara na nie ngona spending iria nene iho Maina spending iria nene iho ni irekwo ni office ya executive that is the presidency, the deputy president office na office of the prime CS koguo no nginya ikorwo igechekwo uria spending yayo ihana because tutingiongerera mu Kenya magoti tukigeria ati bururi witu thereme ni tondu kuri mundu uranjiriria atiriri kuongerera mu Kenya magoti ni kio bururi uyu thereme ni tawe kuingira bucket-ini ugerie kuyoya na bucket iyo utingihotekekana tondu wi thiini wa bucket iyo tukabrika taru Faris kurigana no uria tuigua ni ati thirikari ni igukorwo ikiriha ciringi bilioni 850 cia roni njoherera kana maciaro bilioni 775 na warugo ni kuga ni turareha makiria ma trilioni 1 cia mathire na maciaro macio then tugwikatia ni tondu agikorwo tutingiota kurogota mbeca ici tutingiota guithirania na tutikwagarara urihi wa ngombo iria tukombete then uratha tufati gwiko tugikate Maina nie ngucoka hau ha no nginya twirorere uria tura spend because we can't be spending like a superpower and we are not. Budget itu ngimirora uguo wone budget ya president no wicirie ni ya president wa Arab nation no Arab alafu ni makiri na maguta so their budgets are very high koguo no nginya tukorwo tugiceka uria tureka ati and this comes in a wake of ati ukaigua nginya office ya president ni renda gucenjia ndege ya president yathiaga nayo ukeyuria atiriri Maina ina country andu mahinyiririkite uguo mahinyiririkite ri twatengerera gucenjia ndege no niki na ti ati tiguthie itarathie because ongeririkana riria Kibaki aingirire for him newe president uria he was not traveled like the rest of other president we have na ni ukuririkana uria ahotire gukorwo agicenjia economy na gutire handu Kibaki arugamiria akiuga ndakorire moyeyete indo ciothe guku gutire hindi miaka na no miaka 24 ni Maina we ni twaiwo biu kabisa na gutire hindi arugamiria akianirira ati ndaguku ndinakora kindu no we oire economy yori hana agicenjia model itu ya spending because president ndagikorwo ra spend na bado akihinyagiriria Kenya na spending yake no kuongererwo thaa ici ni twagithoma budget-ini ugakora ati office ya president riu irehegwo 7.3 billion ugakirigwo Maina haha kweli no turathi weka as a country no nginya tukorwo tukirora uria tura spend as a country no nginya tukorwo tukirora uria turaspend maigaga rimwe magithie na nja wa bururi gucera ni guthoma uria magirwo gukorwo makirunga bururi uyu na ni wirega kuigwa ati wira uyu ni muingi muno ona nikio nginya ma CS ma proposal kana makorio makiongererwo nginya 50 ngauga atiriri Maina bururi uyu kuringana na uria ukoragwo hana nie njugaga actually we are over represented ni tondu warora riri ati twina ma 50 CSs kinya ukarigwa andu aya amwe ni aki ndirarorire office ya mundu gwitwo CS wa trade na ndiramaka muno ati office ya CS wa trade iri na PS ana iri na advisors hakuhi 20 andu aya kariki mara advise tondu riri maciaro maya tutarakimona Maina so reke tukorwo agikorwo ni turarumirira tondu ni njui CS wa trade ni endete kuga ati turumirire model iria tumagirwo ni Singapore then I'll tell him one thing like turumirire model up to the latter na one of the founding pillars cia model iyo na kiria gitumite Singapore ithina mbere ni ati ni kuri kiria principle itagwo pragmatism whereby
uheaga mundu ungihota wira ti mundu ati uria uwi ti ati tondu ni njui Maina ngamuhe wira na probably nginya wira uria ndiramuhe ndarahota reke tuhe mundu uria ungihota kuruta wira na nikio ungiririkana mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. This is why he was able to grow the economy nginya tugituika a medium earning country. This is what he did. Amekire sure ati ni ehutia ateti othe thiini wa cabinet. Ni tondu these are the people marugamirire key sectors cia ukuria wa country. Na riria tugwikira ateti ri tugekira na arata uri tugekira na arata itu ri andu acio matirutaga wira tondu o maugaga atiriri ino ti favor dekirwo ino ni ngatho ndacokagirio ni wira uria njiriga kuruta. So mundu ucio nginya agigutungatira we Mukenya agagutungatira na githuri kiingi muno ni thire ararihwo ni akiri murihe ararigwo inywe muramugia niki. So na some of those people nikio wonaga mathie makogomia wira ni urakionire bia ona government ndithiete aholia bia ni ciambiriri kula thiini wa KEMSA. Those people are doing that Maina tondu ni moi gutire handu mangitwarwo mundu ucio aguthiururuki uguo ekirwo department ingi tondu ningi nake ri bia ciake ni arutire hari uguo hindi ya siasa. Uhoro wigi ciringi gukurwo igithie na mbere na kuhinyiririo ni kindu ta dola ni undu mwena nona chair wa budget ni akorwo agitetirithia ndeto yo ni ndeto mwe iri tuhinyiririe muno makiria ta bururi tondu nginya mathire agikorwo turariha na dola na ciringi niyo yagite no ithite na mbere kuhinyiririo ni kuga no uguo turabatara mbeca nyingi nigetha tukorwo tukiriha mathire. Then urona tarita kwagirwo gukorwo wiko ni tondu ngithiĩ uguo tuthiĩte by the way na ciringi uguo ithiĩte nĩ kuga rĩu ona ndĩgũkorwo ĩgĩkĩruta wĩra tukuhana kũrĩa kwa kĩrĩa nĩ Mugabe Mugabe kũrĩ hĩndĩ mbia cia country ĩyo cia expire Maina na gũtiahanaga wega ona hanini gagĩkinya handũ nginya president akiuga rĩu mbia ciambĩrĩrie gwĩkwo mass production ya mbia. You can imagine ati ũgĩthiĩ kũgũra mũgate kĩroko no ũthiĩre na manoti ma mbia because inflation inayo ithiĩte igũrũ ĩgakĩria. Hope this country ndĩgũkinya hau na niĩ kĩrĩa ingiuga twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcenjia Maina muno o harĩ ũguo njokire ndauga spending itu nĩ njũru biũ Maina. Spending itu hau no nginya tu emphasize tondu nginya atongoria ya maikara thĩ rĩrĩa marathondeka budget ukaigua nĩma nĩmeyongerera mbia handũ riu ta tha ici ndũngĩ expect ati MPs nĩ makũgũithia finance bill ĩno makĩongereire mbia hau na nĩ marenda hetũke nikio makorwo kũrĩ kĩndũ gĩoka mwena wao. So warora maũndũ macio mothe Maina atongoria itu no nginya makorwo metĩkĩre ati harĩa tũrĩ as a country no nginya twambe tũcokie bũrũri ũyũ harĩa wagĩrĩire no nginya twambe tũcokie no ngĩririkana nginya maũndũ marĩa Gĩbaki ekire some of the models Gĩbaki atũmĩrire they are supposed to be our guiding principle tondu you need now people who can actually work tigana arata acio rari na thĩinĩ wa Uteti tigana arata acio maragũteithagia appointment haha na harĩa na nĩ ũkũririkana nginya president akĩaria kũrĩa Narok talking akĩarĩria andũ acio augire nĩ ageretie ni wonete CS harĩa these are now political appointments thirikari ya iraga tondu no nginya gikorwo he kindu irakirakiaga thiini wa thirikari ya William Ruto ni tondu tukimrika tume thirikari ni ya Moi miaka 24 tukia Kibaki miaka 10 tukia Uhuru wa Kenyatta miaka 10 then bururi uri ukoretwo ugithii haria turi muthenya wa umuthe ona ndaiguire Moses Kuria akiuga haria makorete ciringi na dola na raisi dola no ithite na mbere na kuhotomia ciringi na kuongerereka hĩndĩ campaign president kiria makorirwo magĩkĩrĩra ũritũ na njĩra nene kĩarĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka economy na ngwĩciria ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire mũno makĩria ona rĩngĩ magĩthurwo ũhoro wĩgiĩ ku fix economy to mũgate is not about positions nĩ ũhoro wĩgiĩ economy ya bũrũri ũyũ ũrona tarĩ kĩĩ kĩraga thĩinĩ wa thirikari. Nyambe njuge Maina kũraga indo igĩrĩ one kũraga waragania nĩ tondũ Mwanjikũ wa mbere nĩ ahenirio nĩ erirwo it's not about positions but it was purely about positions. The president yakuga it's not about positions agacoka aka point 50 CSs. You can't tell me that it is not about positions. Wabere waragania ni uraga so akaga nginya goodwill ya Mukenya go support nginya economy na nikio nginya ala floatire what we call the treasury bonds kuraga mundu ungicigura no uririkane cira advertisewo maita meri na indo icio by the way Maina nginya tene tutira advertisaga tondu the demand was very high ati Mukenya ni arenda agure mbia icio. That is one way government yekombaga kuri andu ayo so kuraga waragania na riria president na presidency kwaga waragania Mukenya wa kawaida dagi trust that government so nginya treasury boards mundu akaga goodwill ya guthi gucigura
andu aria mena mbia macigite mabengi. That is one. Secondly, tutonwo hugo hau habere then ni mahitia ma thirikari iria twinayo kana ni mathina maria yoereire kuma thirikari icio ingi koretwo ku. Nie ngwiciria atiriri Maina, and this is the truth. Ni mahitia ma thirikari iria twinayo because mundu gwitwo Uhuru Kenyatta arari na CS arari na CAS 27 when woka wa 0.50 na ni werite andu it's not about position. Ukira andu it's not about position ni woka the first appointment weka ni kuingiria ni kurehe giti gia prime minister murango wa thutha because that is what the prime CS is all about. Na ugiririkana in the previous government tutirari na giti kiu, it was insinuated tondu kiranyitireirwo ni mundu gwitwo Matiang'i but Matiang'i head a ministry yoikaine na iri thiini wa watho. So kiria rekite no hinya rahe two wa ku oversee, but these now we have introduced a whole new office na twamifund twamikira mbia ni wona ena hakwe milioni 600 uririkana icio tibia turari nacio thiini wa thirikari iyo enge, but we have introduced them right now. Secondly, Maina hau niho nyuma koguo gukaga waragania tondu mukenya ni aiguire ni ahenirio na riria president ago campaign akiugaga it's not about position, it's not about position, na aigira the first thing yareka ni ku make sure ati andu aria marari hakuhi nake mena mundu position ugakiona hau ni hakurehe thina. Secondly, haha na niho ndauga pragmatism ati andu aria mahetwo wira Maina ti andu maraithirania wira uyu kwaria ma ni tondu we twari nawe haha ngiuka ria mbere Kameme ndokire mundu gwitwo CS wa education mundu gwitwo Macogu aritie miario miuru na muno na guku Meru on the roadside ati ni akuongerera school fees na ithuĩ tukirugama tukiuga maundu macio matingi happen. Koguo andu aya and aikara wiki imwe tena maundu maria magicenjia turari nawe muthenya ungi haha mundu gwitwo CS wa trade endete kurehe bara gatagati ga Kenya na Sudan, augite Sudan should be now bombed to smithereens. Ukona ati aya ti andu marakorwo makimenya uria magiriire gukorwo makiaria because one Maina umenye we CS thiini wa any government miario yaku riu we ndungikorwo na what now we call personal views. Gutire kindu ta personal views. Andu aria mena kuria nja maugaga that is a government official araria na no nginya akorwo ati ahetwo hinya ni president wake kwaria uguo. Koguo nie ngacoka hau ha pragmatism ati andu aria mahetwo wira most of them matirahota gukorwo makimenya uria wira ucio wagiriire gukorwo na probably to expound more on that mundu gwitwo CS wa health ni uronire kuria KEMSA mbia ciora kuratwikire ati wira wa CS ati CS agire gubutwo tondu wira wake ni oversight no riria agikorwo wira wake ni oversight ri kaya raki oversight nginya aria marakiia na ndakwanirira Maina it's common sense nginya mukenya wa kaida agakirigwo atiriri no tuthiete wega kweri tondu CS macio mothe mahitia maria mekite ona ndirenda kuhutia horo wa CS wa foreign affairs mundu gwitwo Mutua tondu kuri ona ake handu athiri akiogomia uguo ikibidi nginya government ya Canada ira gutwirira bas ginya government ya Canada ikiandika marua kiuga ihi tiguo kurathie. Those are 4 CSs within a span of less than a year makoretwo magika very gross mistakes. Koguo aya ti andu mararire wira indio yo no thirikari no itetere na yugi atirire within that period ya meri yo turago horo ige meri 8 ni mafaite kana ni kuna CS ya rugamirio wira PS ni todo wa gukuoneka kwina ngukumi rathie na mbere kuria KEMSA to gwakorwo kiuga na uguo nginya nditurigie maundu megie corruption magakioneka tame hands on horo ige kuhurana na kiru gitwo corruption. Na ni hega by the way Maina no adirikania hau hutiririe uhoro ucio wa corruption ni tondu miario na ikoretwo igithie by the way around na gugatuika even the PS uria watuikire fired tiwe wagiriire gukorwo agituika fired because the CS in charge of medical services ni mundu gwitwo Tum na medical services hau niho KEMSA ikoragwo ni tondu ni ruhonge rwa dawa no uria wabutirwo tutigukienda kwanirira muno ni wa guku Mount Kenya tugakirigwo kari ati agwathire na mbere. So most of those things riria ginya president yagukorwo ati ni arafaya the wrong CS the wrong PS ati ginya gukorwo na ndirakionire kuri kamuhwa karaikitio thiini wa ngatheti ira andu aria makoretwo magitindekwo ni undu wa maundu macio ma KEMSA maraniriire na marauga o riu ni makwaria na marenda kuga ma ati mundu gwitwo PS2
na mundu gwitwo CS Susan na Kumincha mari ni moi uhoro wa ngukumio ri rathi na mbere koguo tukoria atiriri kai kuri wa mugongo maina na nikiho hau ndacoka ndauga interest irakiranire exactly corruption ndungihurana na corruption kuringana na andu aria ui no nginya uthie head on ndungikorwo ati you are applying it selectively agikorwo ni maundu ma corruption we must fight corruption as it is agikorwo ni mundu waku ahitia ni wonire Uhuru Muigai wa Kenyatta akirugamia mundu gwitwo engineer Michael Kamauwira ni undu wa gukorwo ati bia ni ciora muno thiini wa ministry ni ya roads na ndamakiria ati ucio ni mundu wake ndamakiria ati iyo yari ndamuhurire transfer exactly ndamuhurire transfer koguo Maina agikorwo ni uhoro wa corruption reke huranwo corruption ihuranwo nayo kuringana na uria yukite no angikorwo tukuhurana na corruption selectively reke tugitigane basi na corruption ni tondu maundu mathii uguo urionaga uyu wafutwo wira andu ao makarugama makauga ihe gutingethii uguo uyu wafutwo wira angi makarugama makauga ihe we are being targeted ni undu wa kuhurana na corruption selectively no tungihurana nayo uria kwagiriire then gutigokorwo nginya na problem iyo ona tuthuthurio no uragithie na mbere no tugetereire na nigetha tukorwo tugikigia na report jithiranu iguru rigie kiria gethire na mbere kuria kwa KEMSA no kurigana uria uruiga uraria uronania to urauga ngwacia mwana wene ni irahoria mwaki kuratuika itu ya mwana witu no yo irahoria mwaki no yangi maumbika ri mwaki wi sawa na ningikwirire ona aria makihuragia mwaki ri mundu ahuragia na mwena wake tukibreka ohorwigie na no ahuti ohorwigie health na ukure kwa wa mutana Kumincha Susan riule na Kumincha ri hena thina omwe gwicida nikyo ohorwigie waragania henda tukwari ohorwigie waragania turuge tugetha andu aria makire in charge na getha matutari kire kirathie na mbere ni tondu ohorwigie NHIF ni undu mwa maundu maria makoretwo makire thina muno makiria ohorwigie cover ici tiraruta wira na andu no marakorwo makiruta mbeca every month no kona ginya NHIF ni turega kuongererwo mbeca iria turirutaga na gwicirio horoigie waragania ginya thini wa ministries itiganite ni urabatarania na njira nene muno makiria Maina nikio ndirakwira thini wa thirikari ino ina mahitia maingi ta njohi ya mutu tondu ona riu twahutia ningi hau ha NHIF doketio ya CS na Kumincha NHIF by the way ne tiketa kuruta wira biyo Maina ungithie some of the hospitals marakuria uko na NHIF agiko wina NHIF ukaigwo kando it is a common knowledge ni tondu the government right now owes NHIF 27 billion uguo turario mothe NHIF niyo yagiriire gukorwo igikava department ingi ici ingi ciothe no tukiario mothe Maina even the police themselves the National Police Service ndikoragwo covered ni NHIF na ni ruo ruhonge ruria ruragitira rwa thirikari you can actually see that the government yo yenyewe direct trust kuigira insurance yo ya health so Maina nie ngeciria na nikio hau ndakwira andu aria mahetwo wira ni marabacia muno kwaria ma actually tukiri horogie Frithi gwiciria kure twaragia nao aratakwa na ndugi kwa na promises ya kire nyingi muno na thaka muno sure no thaici kwina thina ni tondu nginya thini wa gwiciria ni mainsuite ena a friend of mine urakirwarithia mwana na arabidirwa acoke muhuko wake ni tondu ni mararegire kumurihira gwiciria andu mera kwina thina biyo Maina tukiuga ati kwina thina ri tokuga tu turauga ati tondu ni gwagithire uria gwagithire no turauga uguo tondu bururi uyu tutirenda ogwe bururi uyu ni witu no ngigwa tutiwe kuria kungi tungithie Maina kwa nyumuranga ni bururi uyu witu ni kuria Juja ngugithiko niyo na ndire nginya dual citizenship hari hanene thiete ni na manga ngaigira hau Tanzania gutiri handu hange ingithie riria rurona tukiugiririo wothe ri it's because we want this country to be turned around ni turenda president akorwo agiikara thi akimenya ati woya bururi it's now different from running a campaign no ginya ukorwo ugicaria andu aria mangihota kuruta wira ucio no kurwe president Faris ona no wone wiro ni muritu tondu tarurie thaici NHIF no igwa ina mabilioni tarihite iyo ira tio ni mathivitari tuthie counties marugite riu mirango no mahinge marirwaga mahane wiki imwe ni mekuheo mbeca twarie cia mathukuru thaici marugite ni mekuhinga mirango merwo metererio muthi na rucio mbeca ni igukinya no kuna thini wa sector nyingi kwina thina kwina mathire maingi muno makiria thirikari iraremwo ni kuria mishara ni kuretwo nginya gicererwo then you know ona kono president Faris ndugiuga andu makigaigire muhuko kidogo
na ni hau ngakwira atiriri tondu gutiri undu ucenjetie Maina kuma twahura kura muthenya ongiri. It's because twahurire kura muthenya ongi just the other day. Civil servants ne wiguite twari nawe ha tukithoma ngatheti-ini that some of them matirihitwo mieri eri mushara wao ni uracererwo no turagwo gwakombagwo nigetha marihwo na nikio thikari no gati gukomba ndeye mishara kaba tweteterere aya digo subsidize kindu gitwo consumption to subsidize a production na ningacoka hau ngakwira atiriri Maina government ino ikombete in the span makoretwo in office na ndukirite mwaka omwe makombete bia nyingi gukira iria Uhuru akombaga mwaka omwe so twacoka hari oguo ri bia ni irakombwo o uria irakombagwo tene ona reke tukiuge no uria irakombagwo tene cirathiko where is that money going kurari na subsidies tene ni cirehutirio we are not seeing this money being actualized uririkane ati hindi ya thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta maundu maya probably mari okuo but he had ways cia ku make sure ni araria na aria akamariha bia kidogo ni araria na aya gutire hindi tuli twaigua ati cukuru igituika ati no ihinge mirango hindi ya the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi ya the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta andu maretwo civil servants matirakiragirio mushara wao mweri 25 and in fact in December mararihagwo mweri 17 kana mweri 18 riu tha icio uraigua ati ni mathiete nginya mieri eri matari mararihwo Maina na no turakomba uria turakombaga tene ri na subsidies ni ireheririo ri na ni twaninire uhoro wa state capture ri alafu Faris tukinikiriria ni tondu wa mahinda na tugwetha andu acio nigetha matutaririe nima no urona kiru gitu finance bill tegukorwo gugithia atia ni watagukorwo kwina amendment ingihitũka ũguo ihana urona maundu makorwo maikarite atia na ndagika imwe njugi ati I'm not actually really expecting the parliament to save us already munene wao ni amaruteire mukana na most of them ni makiambiriirie nginya gwitigira na makikuga ni makahitukia bill ino ũguo ihana so direterera muno ati tukorwo kiria mundu andu metagwo parliament makorwo magitu save kiria ingihoya mu Kenya be prepared and now we can only save ourselves yeah we save yourself ni kuga atia riu maandamano riu no nginya matuike country no maandamano ni kwagiria kana guthukia makiria tondu wariri angikorwo atongoria aria indirect tumite parliament matiguthikiririo Maina na ni mekirwo guo yari no we can only take back our power tondu ni power tukoragwo tumahete ya guthie gutu represent itagwo indirect democracy angikorwo indirect democracy ni arega kuruta wira then we go the direct way ithuĩ a Kenya tukorwo tukiaraniria one on one na president na conversation hiyo already ni yambĩrĩirie gutire ndĩreciria ati kuri mundu witite haha mu Kenya wa kawaida agakwira ati finance bill ino ni njega because wa mithoma maundu no taxes haria twageria nginya kwira MPs aya mathie makane mundu uronekana tari bold kidogo thiini wa Mount Kenya no gathoni wa mucoba na ni ndirakena muno tondu nginya MP wa Mathioya mundu gwitwo Honorable Edwin Mugo nake ni araugire on Tuesday ni augire we aguthikiriria mundu uria muhete wira na mundu uria muhete wira ni mu Kenya ni mu citizen wa kuria Mathioya koguo acio no maronekana ta mari bold out of all the rest aria twinao koguo Maina tugwika atia angikorwo aria tucagurite matiguthikiririo kana uria turamera tiguo marathi gwika we can only now advocate for direct democracy na direct democracy yukaga andu moke hamwe tukire president yasha tututwara uguo yeah no korwo ni akwerewa rugeyo aya thank you Faris ni tondu thank you so much Maina na ni wega ni twakirakiria na gwitikira tugitindike thiini wa ithari ringi na ningacokia ngatho asante sana thank you na mwiroreri witu nake ngamucokeria ngatho ni undu wa gutirithania na ithuĩ ni njui ati kuri na experts angi ma andandura maundu maya nikio Mukenya nake agikorwo akimenya what is happening in the parliament na maundu maria mara affect our nation yeah thank you so much wega muno makirite go Faris Jen na hau ni tugukorwo tugikinya nigetha na Kiron Season mwari wangethe akorwo akiwerera mwana wa tutere thiini wa ikire karire ringi tukuingira thiini wario no mbere ne nguririkania ati agioka ne gukunegereria mbeca ciringi 300 na ni njira huthu